magatheti. Thaisio gune thai mwega tigarire gikamirongo iri na mugwanja umuthi ni mweri mirongo iri na inya mweri ni wa kana na ni muthenya wa kana maya nimo me gatheti ni rucini rwa umuthi na tukurora gatheti ithatu iria ndi nacio nyambiriirie na kumulika ni mariko mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka gatheti ici ciothe ithatu. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 Ruto's Loan Games. Gatheti yo ni ratariria maundu megie ngombo. President William Ruto ni weni athiite kuria bururi-ini wa China, agithie bururi-ini wa China ona kuri na maundu megie ngwataniro cia mabũrũri maya meri. He maundu megie mbeca iria tungĩkorwo tũgĩbatara nĩ ũndũ wa mĩbango ya infrastructure. Nĩ ndĩraigua kaundu kamwe gatũmĩte president athie kuria bururi-ini wa China nĩ gwetha ũteithio wa China, tondu Kenya nĩ yendaga gũtambũrũkia reri ya SGR ikinye kuria mwena wa maraba. Mbeca ta icio no tũbatare, nĩ twendaga gũkorwo tũkĩandandũra barabara ĩrĩa yumĩte Rironi ĩgathiĩ kuria mwena wa Mau Summit nigethe tuweke do carriageway no tugubatara mbeca. No gatheti no rega Loan Games niki tondu President William Ruto ekuria bururi wa China ni araritie mĩario ya ucamba na araritie mĩario ya ucamba ya gukirira honge iria ikoragwo ikinyitwo mbaru muno ni mabũrũri ma Rũraya muno mabũrũri ta ma America, agokirira World Bank na agokirira IMF na akoiga honge ici cierĩ nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Akoiga honge ici nĩ ikoragwo ikihinyiria mabũrũri ma Africa kana mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. Akoiga honge ici itirĩ na ũteithio tondu itũirio mahinda-inĩ marĩa ma tene. Akoiga maundu maya mothe no ririkana World Bank na IMF ni makoretwo magĩtũteithĩrĩria mũno na kũnyitirĩra mĩtaratara itũ ya kĩbudget, koguo karia maundu maya mothe ekuria Beijing. No akiuga maundu maya ma ũcamba ma gũkĩrĩra World Bank na IMF, afitha kĩanene ya maundu megie mbeca, minister wa mbeca na PS wake mararĩ kũrĩa America, mararĩ Washington, nao mararagia mĩario ya kũgathĩrĩria IMF na kũgathĩrĩria World Bank. Ĩno nĩ mĩthako no mũhaka ũkĩaria ũguo wĩ kũrĩa China hihi nĩgetha ifeti gicoke gutuika ni ikuhingũka nigetha ũkĩone mbeca. Gatheti no rega Ruto's Loan Games name maundu macio megie mĩthako no kũhena heni andũ ũguo nigetha ũkĩone wa gatũ kamabanga haha kamabanga harĩa. Gatheti ya Daily Nation nayo gatheti no ĩna ndeto yake hamwe no family ya andũ kenda gũcinĩrwo nyũmba-inĩ yao, family yothe ĩgathira. Andũ kenda, mutumia, mũthuri na ciana ciao mũgwanja maracinĩirwo nyũmba, othe marahia marathira na kũratuĩka atĩ kana gũgekũĩrwo maracinĩrwo nĩ cousin yao. Macinĩrwo nĩkĩ? Atĩ maracinĩrwo na marakua marathira nĩ ũndũ wa maũndũ megie ngucanio cia mĩgũnda. Aya marahingĩirwo na nja, nyũmba ĩracoka ĩitĩrĩrio betũrũ. Family irakaya marahia marathira. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie, nĩ maratarĩrio nĩ gatheti ĩyo ya Daily Nation. Nayo gatheti ya Papal Day, gatheti ĩyo nayo ĩna kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩa kũmakania na kĩũndũ gĩa kĩeha. How Kenyans sold their organs for motorcycle. Atĩ Akenya na mũno anake ethĩ na tũraiguire andũ arĩa aingĩ makoretwo makĩendia ciĩga ciao cia mwĩrĩ mũno. Higo nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũrĩa Akenya makoretwo makĩendia ciĩga mũno, nĩ higo makoretwo makĩendia na kũratuĩka ici nĩ higo marathiĩ gũthimithia tarĩ indo cia scrap metwaro ũguo irendio raithi ta mũgate. Atĩ amwe nĩ mararutwo higo makaneo ciringi ngiri 130. Mbeca ici maneo maragũra nduthi. Rĩu ũkoiga kaba ũgĩtwarage nduthi ũtarĩ na higo tondu higo ĩmwe nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ sawa. No gĩcanjama gĩothe gĩkĩ kĩratuĩka nĩ kĩrateithĩrĩrio nĩ abithaa kuma kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ abithaa aya a ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ makoretwo makĩmenya kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa thũgũrĩ ĩno ya higo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩmũrĩkwo na gĩgatogota mũno, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatuthurirwo nĩ ũthuthuria wekĩtwo nĩ TV ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany ĩtagwo Deutsche tiga hihi nĩ maũndũ macio ma kũhithũranio nĩ TV ya Germany. No ko maũndũ maya no mangĩragĩthiĩ na mbere. Macio mothe nĩmo maũndũ marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũrikĩria Kenyambĩrĩria na gatheti ĩno ya Daily Nation. Twambĩrĩrie na ndeto ĩno ya kĩeha ya family ĩno, na tũkĩambĩrĩria gatheti no ndĩrenda gũkũririkania ũhinya *462# nĩgetha wĩcagũrĩre box yaku ĩmwe harĩ box ici ithathatũ. Wahota gũkorwo wĩna mũnyaka wa kuorota box ĩrĩa na ciringi ngiri 100. No ningĩ ũririkane kwĩna bonathi ya ciringi ngiri 20 kũrĩ andũ 10. Hinya *462# gatheti ya Daily Nation. Gatheti ĩno rĩga kwĩna kĩmako kĩnene mũno gĩcagi-inĩ gĩtagwo Upanda kũrĩa mwena wa Siaya County. Gũkũ nĩkuo family ng'ima ĩninĩtwo thutha wa gũcinĩrwo nyũmba yao thĩinĩ. Mũthuri, mũtumia na ciana ciao mũgwanja mathire toro ũtukũ wa iyo, matoĩ atĩ maingĩra nyũmba ĩyo matigacoka rĩngĩ kũmiuma marĩ muoyo. Makoma kĩndũ ta thaa thita cia ũtukũ itigarĩtie oro hanini nĩguo gwacokire kũiguĩka mbu. Family nĩ kuga yoigaga mbu, na nĩ family ya mũndũ wĩtagwo Obado nĩ gũkayakayaga nĩgetha ĩteithio tondu hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaki warĩrĩmbũkĩte. Mũndũ ũretwo Sylvester Omondi nĩkĩ atuĩka wa nyũmba ĩriganĩtie na mũciĩ ũyũ wacinirwo nĩ aroiga meokĩririo nĩ mũrukĩ mũnene wa betũrũ. Oima nja kũrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩguo acokere gũkora nyũmba ya Opondo yothe nĩ kũrĩrĩmbũka ĩrarĩrĩmbũka. Nyũmba yothe yarĩ mwaki-inĩ. Opondo na mũtumia wake wĩtagwo Jacinta Anyango o ũndũ ũmwe na ciana ciao mũgwanja nĩo makayaga mena kĩgirĩko makĩenda gũteithio. Ũyũ Omondi
nä acokire kuga mbuna agätana na andå mangä goka andå nä ta maikarire andå mangä goka mwaki nä watheremete må no ririkana å yå nä mwaki watheremaga na ihenya tondå å yå nä mwaki wa betå na andå makinya makorire atä mwaki rä u nä å thire må no na gå tirä å ndå mangä hotire gwä ka aya nä andå maikarire haraya makä rorera bamĩrĩ ĩgä thira mena maithori matarä na wä ki nä rä o macokire kå igua nginya må kayo wa bamĩrĩ å gä thiä na mbere gå tuä ka nä wahoererekera nginya må kayo å gä thira makämenya bamĩrĩ yothe nä yagä thira ä no nä bamĩrĩ ä rakuire gä kuo kä aruo må no kå hä a makĩonaga kå hä a magä kayaga mwaki å ramakora matarä na gwakå rä ra matarä na wä ki nginya marakinya handå maracino nä mwaki marathira Omondi nä araiga atä majirani mangä goka we nä atengerete kå geria gå thara bamĩrĩ ä no no athiä må rango-inä akorire kå bå nene må no ä rä a mahingä ire na ĩgakanyä ra kuma na nja haha nä wamenyeire atä he må ndå wathiä te na betå agä itä rä ria nyå mba na agä coka kå hinga na nja na kå bå ä no na agä coka kå hå ra nyå mba kä biriti å yå nä må ndå watigä rä ire atä bamĩrĩ ä no ndä gå korwo na wä tharo atä bamĩrĩ ä no yothe gå korwo ä gä thirä ra mwaki-inä å yå å yå Omondi nä araiga kä rä ro kä a bamĩrĩ ä no atä kä a må thecaga ta kahiå ngoro atä aiguire mä gambo ä gä thiä ä gä kiraga na ä gä kinya handå ä gä kina nginyagia kä rä a gä atigä two nä må gambo wa rå rä rä mbä rwa mwaki rå gä thagumia nyå mba ä no borithi magekä ra ndeto ä no må konde borithi nä maraiga atä bamĩrĩ ä no nä gå cinä ĩracinä two na maracinä irwo nyå mba thä inä hä ndä ä rä a mararä toro ciana ciothe iria ihä te må gwanja nä cia gatagatä ka mä eri ä tandatå nginya mä aka 17 mwana å yå må korwo wa mä aka 17 etagwo Loisa Uma nä hä ndä ararorete gwä ka kä geranio gä ake gä a KCSE areka KCSE mwaka å yå borithi magĩkinya marakorire maũndũ mothe nĩ marĩkĩtie gũthira no ndogo ĩratogaga nĩ gwetha marethaga matigari ma mĩĩrĩ no kũratuĩka ona nĩ ta makara matheri maracokire kumbũrio na gũcoka gũtwarwo mocarĩ-inĩ rĩu ndeto nĩ ĩrĩga atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ teninĩtwo nĩ ũndũ wa ngucanio ciĩgiĩ mũgũnda na nĩ kũratuĩka atĩ mwĩkũĩre ũmwe mũtumia ũretwo Roselyn Atieno Okero atĩ nĩ arĩkĩtie kũnyitwo ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ Opondo ũyũ ninĩtwo na nyũmba yake nĩ makoretwo na mbara cia mũgũnda na kazini yake wĩtagwo Owino na ici nĩ ngucanio ikoretwo ho kahinda-inĩ ka mĩaka ta 20 ũyũ nĩ cira nginya ũthiĩte kũrĩa magoti-inĩ na ũgatuithanio nĩ igoti na atĩ mathũgũta ma Owino ũyũ ũracoka gũtuĩka atĩ nĩwe mũcinani ararĩ na mathũgũta nĩ atĩ Opondo nĩ aranetwo mũgũnda na igoti mathiĩ igoti nĩ ratuithanĩtie cira ũyũ na mũgũnda ũgacoka gũtuĩka nĩ wa Opondo na igoti nĩ rĩroigĩte atĩ Owino ona nĩ abatiĩ gũkorwo akiuma mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kũratuĩka Owino ũyũ nĩ aragĩire na mathũgũta na aracina Opondo na bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa kũgeria kwĩrĩhĩria atĩ nĩ macoka kũhotana cira igoti-inĩ Owino arahetwo nginyagia muthenya wa mothe muthenya wa kana akorwo imite mugunda-ini uyu wene niguo nake kuracoka gwiciriririo ati na mathugutani arathire kwirihiria na aracina family ino yothe aramenina na mugunda uyu Owino areragwo ime ona ngatheti ino rigati mugunda wake ni gutwikaga ati ni mihaka na itoka acenjetie akeyongerera eka igiri cia mugunda wene ni agairwo mugunda wake no agacoka gucenjia itoka agacenjia muhaka nigetha yongerere eka igiri uguo ena gwake na ni undu wa mukoroko ni arendaga kuhahatiria nginya kuria gwi kwene uguo guku kwene gukwegwatire na njira ya kweheria na gucenjia itoka ni kwareritwo ni igoti oime na akaheo nginyagia muthenya wa mothe muingi urora na motokoya na gukora twika ati ni urahithukiire mucii wa Owino uyu mwikwirwo na uramundia nyumba yake giki ni kiundu kirathi na mbere na kumakia andu na ni kiundu kirathi na mbere na guthuthurio ni borithi ngithie na mbere na gutariria maundu twara marataririo ni ngatheti ino ya Daily Nation. Kehiko gĩa gĩciaca gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM kĩratuĩka gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna rĩu nginya gwakinya handũ aruna President William Ruto makambĩrĩria kuga atĩ ODM nĩ yambĩrĩirie ciaca iria ciĩtagwo cia blackmail na atĩ ODM rĩu nĩ yambĩrĩirie gũthinĩkĩrĩria kana gũthinĩkania President William Ruto kũmũtindĩkĩrĩria kwĩna wagagu mũnene mũno thirikari-inĩ no nĩ wagagu wĩgiĩ hũtatanĩro ĩrĩa ĩroneka yahota gũkorwo ĩrĩ njũru mũno ya gĩciaca mũthenya wa ira Raila Odinga nĩ ararĩ na mĩario na atongoria a kĩama kĩretwo DNA nĩ kĩama kĩerũ kĩrĩa kĩroiga atĩ nĩ kĩrenda kũnyitanĩra na ciama ciothe cia mũng'ethanĩro iria irũmĩte kĩni atĩ no nginya ikaingatithia President William Ruto gũgĩkinya mwaka wa 2027 Raila Odinga nĩ ararĩ mũcemanio na atongoria a kĩama gĩkĩ kĩretwo DNA kĩama gĩkĩ kĩa DNA kũratuĩka no hĩndĩ kĩrarugũririo actually kĩrarugũririo mweri ũyũ na kĩrugũrio gĩkĩ nĩ gĩathiĩtwo nĩ hamwe nake Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo makĩaria kĩrugũrio-inĩ kĩa DNA nĩ moigĩte atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũbangĩte gũgathondeka mũngano mũnene na mũbango haha nĩ gũthondeka mũngano mũnene ta ũrĩa warĩ wa NARC nigetha magakorwo makĩng'ethanĩra na William Ruto mwaka wa 2027 na ciama ici cia mũng'ethanĩro ciothe nĩ ciugĩte atĩ irenda William Ruto agagĩkorwo arĩ president wa tamu ĩmwe tu no Raila Odinga
arikia gucemania na mutongoria wa kiama giki kia DNA we akiaria na andiki a mohoro wa ngathĩti ni aroigite ati maracemanitie o mĩario ya regesha ya kawaida ati na ni mararitie maundu megie siasa cia ciama cia gĩũteti na ati no marakĩhutĩrĩirie maundu megie bũrũri no ũndũ ũyũ guo mwene gwatuĩka nĩ wongereire wagagu andũ arĩa matarona toro nĩ abithaa gĩthirikari arĩa mararigwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩra irararagia na ciama iria irehĩta atĩ nĩ igũkorwo ikĩingatithia William Ruto tayari ũririkane arĩ na Raila Odinga nĩ makoretwo magĩakia mĩaki nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria Secretary General wa kĩama kĩa ODM etagwo Edwin Sifuna nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra na gũtindĩkĩrĩria thirikari mũno o rĩrĩa andũ ta James Orengo o mareganĩte biũ na thirikari ya William Ruto Orengo nĩ oigaga ODM nĩ kwĩhaka mangũ nĩ ũndũ wa kũingĩra thirikari-inĩ na ndarĩ aiyũkia ndeto ĩno ya thirikari ĩno ya mũngano no rĩu maũndũ magagĩkorwo nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha tondũ mũndũ ũngĩ wa bata thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM Anyang' Nyong'o onake nĩ ongereire mũgambo wake wa gũũkĩrĩra na kũmenereria thirikari na agakorwo akĩmenereria na gũũkĩrĩra President William Ruto Nyong'o nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto nĩ thũ ya devolution na atĩ President William Ruto endaga gũcokia bũrũri harĩa harĩ wathani-inĩ wa Nyayo wathani ũrĩa warĩ wa kũigĩũterwo wathani ũrĩa gũtuĩkaga atĩ mahinya mothe macokanĩrĩre rungu rwa president na kũratuĩka arĩa mena kĩinaino gĩa kũharagania magego nĩ arĩa me thirikari-inĩ na haha nĩ harakinyĩte mũndũ ta Aaron Cheruiyot akoiga atĩ nĩ marekwo blackmail atĩ Raila Odinga nĩ arageria gũkorwo agĩthirĩkĩrĩria President William Ruto na andũ a thirikari marainaina tondũ ũririkane Raila no horeretie maũndũ marĩa matakoretwo mategũthiĩ wega thĩinĩ wa thirikari President Ruto we mwenyewe anoiga atĩ mũndũ ũrĩa wamũhoreirie makũmbĩ ma gĩsiasa nĩ Raila Odinga na nĩ kũĩkaine atĩ Raila angĩehera mũthenya wa ũmũthĩ oime thirikari-inĩ mĩbango yothe ya President William Ruto nĩ yatoga ona maũndũ megiĩ mwathanĩre wake no makorwo makĩritũha mũno nĩkĩo wĩiguaga andũ arĩa matindaga gũkũ na ikero magĩtetera thirikari ĩno ya mũgayano nĩ andũ a kĩama kĩa UDA we Raila na andũ ake matũire moigĩte matirĩ maingĩra thirikari-inĩ ũririkane moigaga ũguo na marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ngwatanĩro na kĩama kĩa ĩno nĩ njĩkĩre kĩara na kĩama kĩa UDA ona ti rĩmwe na ti merĩ kĩama kĩa ODM kana abithaa kĩama kĩa ODM makoretwo makiuga no magakorwo irebe-inĩ mwaka wa 2027 na mũndũ ta Sifuna anoiga atĩ President William Ruto na angĩkanyitwo mbaru nĩ Raila Odinga mwaka wa 2027 makoiga kana akoiga no akagũa ngathĩti ĩno raiga gũtikĩrĩ kwega kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie mathĩna na arĩa mena wagagu arĩa matangĩenda kĩhiko gĩkĩ gĩkorwo kĩna mathĩna nĩ andũ a gĩthirikari aya nĩ magĩte toro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kuoneka nĩ maũndũ megwĩkorwo makĩritũha ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation na ngĩtithia hanini ndĩrenda o gũkwĩra we ũkinyĩte gũkorwo nĩ ũrekĩra nyũmba yaku mabati ũririkane kwĩna mabati metagwo Kidani mabati maya nĩ mabati mathondeketwo na njĩra ya mwanya nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ mabati maya ma Kidani mabati mathondeketwo me mathaka me matungu wega nĩgetha magũtungate ihinda iraya nĩ mabati makoragwo mekĩtwo coating ĩrĩa ĩtagwo ya aluzinc aluminium na zinc ĩno nĩyo ĩtigagĩrĩra mabati maya matikũgaca na kuga matikũgaca nĩ kuga atĩ mabati maya nĩ megũgũtungata na maikare me mathaka ihinda iraya ngĩũka nĩ ngũkũnengera namba ya thimũ nĩgetha warie na kambuni ĩno ya Kidani mabati ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation he mũtumia wa Kenya ũkwĩrĩire kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia etagwo Catherine Adhiambo na wakuma kũrĩa mwena wa Siaya ũyũ wa Adhiambo imĩte Kenya Septemba 16 mwaka wa 2024 na athiĩte kũrĩa Saudi ya kũruta wĩra wa nyũmba ũguo ona mĩeri mũgwanja no tuge ndĩna thĩna rĩu nĩ gũkua akuĩte no kĩrĩa gĩtũmĩte ndeto ĩno ĩrigithie nĩ atĩ thikũ igĩrĩ mbere ya gĩkuũ gĩake Adhiambo nĩ ahũrĩte thimũ mũciĩ na akoiga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ akĩhũra thimũ ĩyo ona nĩ oigaga ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero ona nĩ oigaga ũgwati-inĩ wa kũragwo thikũ igĩrĩ igĩthira thutha wa mĩario yake nĩ gũkua arakuire nĩ kũratuĩka Adhiambo ahũrire mũrũ wa nyina thimũ na mũratawe na akĩmera ũgwati-inĩ ona kũratuĩka ona ti thimũ ahũrĩte mũno atĩ ahũrĩte thimũ akĩrĩraga kana nĩ mĩgambo atũmĩte ĩrĩa mĩgambo ĩtũmagwo na WhatsApp nĩ mĩgambo atũmaga kũmwe na ahũraga akĩrĩraga akoiga atĩ maũndũ nĩ maroneka nĩ marathiĩ ũru na atĩ hatĩka-inĩ ũgwati-inĩ ngathĩti ĩno roiga nĩ ĩiguĩte mĩgambo ĩno na magĩthikĩrĩria mĩgambo ĩno nĩ maraiguaga Adhiambo ta mũndũ ũraria ena ihenya na mũndũ ũraria ena kĩinaino na aragia akĩgirĩkaga mũgambo-inĩ ũyũ nĩ aroiga atĩ mũmwandĩki he kũndũ abangĩte kũmũtwara na akoiga kũndũ gũkũ nĩ areciria ota gũkorwo akĩgerwo ngero na mĩgambo-inĩ ĩno akaiguĩka akiuga ũrĩa mwandĩki aramwarĩria na mathũgũta na atĩ nĩ arĩkĩtie gũtunywo kĩbandĩ na agatunywo thimũ mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ nĩ erĩtie passport yake kuma kũrĩ mwandĩki na passport yake nĩ yagĩrĩtio na akerwo ti gũthiĩ ti kuma kũrĩa Saudi atĩ nĩ gũthamio kũrĩa athiĩte kũruta wĩra nĩgetha atwarwo kũruta wĩra kũndũ kũngĩ no mũtumia ũyũ nĩ aregaga gũtwarwo kũndũ kũngĩ akoiga kũu kũngĩ aratwarwo arĩ na mwĩkũĩro ningĩ ndamenyaga nĩ kwa aratwarwo thimũ-inĩ
mutumia uyu ni ataragiria na koigane kuruvio na koria kana no ateithike na koria kana no ateithio na ihenya ugwati uyu onaga utana mukora thutha wa thiku igiri family niguo yacokire kuhurirwo thimu ikirwo athiambo ati ni akuite na makerwo ati akuite ni undu wa thina wa ngoro korwo mutumia uyu ni ari na thina wa ngoro hindi ino aragia na family yake ni agia ma hete ndeto ino ni agia merite no kuonaga katika undu agwetete thimu-ini maundu maya magaikorwo mena kiriga riu nginya family ikaheo riboti ya ndagitari no riboti ino mamirora ndiraingire na mbere athiambo arari na miaka 43 riboti iro iga ati mundu uyu ukuite ni mathina ma ngoro ati no wa miaka 61 na umwe na ati uyu ukuite ni mu Saudia ni ta riboti yo iro ya mundu wakuite ni undu wa thina wa ngoro mundu wa kuma kuria Saudia igicoka igicenjio oritwo nigetha yonekane tari ya thiambo family iko iga gutire ndagitari ungikorwo ekite mahitia tamaya family ino riu ni renda kioto giki kenothi na ni ati ona mbeca cia gucokia mwiri bururi-ini wa Kenya family ino ndire na mbeca na mena kigiriko ni undu wa mundu wa gukwira bururi-ini wa geni na magacoka makona kiundu giki giothe gitiraingire na kungi nakuo Mohamed Abdul Dida uria wahuranire o president maita meri bururi-ini wa Kenya riu nake ni oimite njera kuria Amerika kuria arohetwo na gutungata kahinda ka miaka 3 ona tikioho ararikirie gatheti no rega Dida ararekereirio na murekera wathe ire etagwo Papal na ararekereirio ni undu wa mitigo yake kuoneka ati riu ni ambitie gukinyanira no rekererio ni undu wa tha no warekio na tha ici no ginya wihuge muno tondu ginya kahitia kanini no gagucokie thiini nigetha urikie kioho haria utigitie Dida ohithitio ni muka wake mu Amerika o ni mutumia wake no ni macokete gutigana mutumia ucio hindira matiganire ni athire igotire na kiuga ati Dida ni aramuma thutha na igotire kiuga Dida ndakana kwirire mutumia ucio uri kanari no Dida agiciria kuria ni Afrika akiuga ati ni aguthie guthaitha mutumia onekana no macoka no mutumia ningi agicoka igoti-ini na Dida agitwo stoka kana mucemi na hau niho wacokire gutuika ni ohuo tugicoka bururi-ini wa Kenya nake mundu gwitwo Ferdinand Waititu nake ngatheti no rega ari o Kenya no riu jaji ni amwitikiritie akorwo agikia ihoya rieru ria gukorwo akirekererio na bodi ririkana Waititu ohetwo miaka 12 kana fine ya ciringi milioni 53.6 mageria make mothe ma kurekererio na bodi hau kabere ni marakoretwo makigutha ihiga no rita riri jaji akoiga Waititu no akie ihoya rieru nigetha onekana ni gukirekererio na bodi hindi no arorete gukorwo agicokia appeal ni undu wa cira wake wa gukumi no turi o guku magoti-ini riu gavana wa tene wa Migori etagwo Obado ni ambiriirie gwetetera cira-ini wa njuragano ya uria wari mwendwa wake witagwo Sharon Otieno agiuka gukwari murutwo wa university Obado ni aroiga ati tiwe woragire Sharon ona gutuika ni aretikira maundu maingi uyu uririkane agiuka kuragwo ari na ihu na Obado agetikira ati niwe wari ithe wa mwana wake no Obado agetikira ni mani ari ndugu ya wendo na Sharon na atigaka ni kaundu koikaine ati ginya mutumia wake ni oide teno aroiga yari open secret kana andu othe ni makoretwo moe ginya aria makoragwo makiruta wira nake thiini wa county government aroiga mutumia wake amenyire uhoro wa Sharon mwaka wa 2018 hindi ria kwari na kigomano kia devolution na ati ndahithire ndeto no audio ni mutumia wake ni etekirine na ati arari matacukia kana ari matacukia-ini Sharon yaguka gukua ati ari matacukia-ini magukorwo akinina na kuharagania ndugu ino yothe oho bado ni aroiga ati mutumia wake we ni etekirite maundu maya mothe na mutumia wake ni aigite ati manengere Sharon nyumba imwe yao no ati Obado no waregete na kiuga ndekuneo nyumba yao tondu we ndari na mubango wa kuikia mutumia wake no aroigite ati uria Sharon endaga kugurirwo nyumba Nairobi na koiga ngikoti Nairobi agurirwo nyumba mwena wa Kisumu no bado akoiga ati ni aregete na koiga ati kana hindi ni endete Sharon ati no amugurire mugunda na mwakire nyumba ya ciringi milioni 3 kuria Homa Bay no nake Sharon ni aregaga ni igaga ndekwenda guikara macinani ni igaga ndekwenda guikara gicagi agurirwo nyumba Nairobi kana agurirwo nyumba kuria city ya Kisumu Obado agetikira ati murio wake nima ni ari meario-ini na Sharon kogo murio wake witagwo Dan ni moine na Sharon no ati Sharon ni weraga murio wake na ihuria ithe na agacoka kumutumagira mbica akimwiraga nie ni gutuika nyukwa na kaundu gaka gothe ni karathie na mbere kana ni ciro rathie na mbere na gukoneka riu Obado ni ambiriirie kurugama mbao-ini nigetha etetere maundu-ini maya megie njuragano tugitigana na macio tuthie mangi maria me ngatheti-ini ino ya Daily Nation Pope Francis agathikwo muthenya wa Juma mothi gwiciria agathikwo mathaa-ini ma thaa 5 maundu mothe megie mathiko kuratuika mararumirira mutaratara wa ibuku riandikitwo mwaka wa 1998 riri ni ibuku ritariirie uria Pope aku abati gukorwo agithikwo koguo mitaratara yothe irarumirira ibuku riri riandikitwo mwaka wa 1998 muthenya wa ira mwiri wa Pope ni uraigitwo St Peter's Basilica nigetha andu kana muingi umuhe gitio giake kia muthia na ni kuratuika andu ta 20,000 ni maragomanite nigetha macoke kumugira kwa hedi ona
gukora muthenya wa muthi undu uyu no guthie na mbere na rucio ni gugakorwo na igongona ria mwanya thutha wa rucio ithanduku riri ni rikahingwo kaimana na rikahingwo kaimana ni undu wa kwihariria mathiko muthenya wa Jumamothi no ithanduku riri tanahingwo ngathiti ino ringa ni gugakorwo gugiikio 10 coins ni gugaikio mateni 12 ma Vatican o 10 ni akurugamirira mwaka uria tungatite uririkane Pope Francis atungatite ihinda ria miaka 12 na o mwaka wa utungata ni guthondekagwo gikoini kia mwanya uguo makoini ma Pope Francis ni 12 na makoini maya ni magaikorwo magikio ithanduku-ini riri riake ona igongona riri ria makoini maya ni ritariirio wega ni ibuku riri ni ibuku mbere riandikitwo ni Pope John Paul wa keri rigicoka gucokerwo ringi mwaka-ini wa 2024 ibuku riri no rio riarumirirwo mathiko-ini ma Pope Benedict na ibuku riri kuratuika rikoragwo riri itune ritariirie maundu mothe megi mitaratara ya mathiko hindi ria kungikinyanira kana kungikinya ati Pope ni arikia kuhuruka ona ni kuratuika nguo ndune ria irekiritwo mwiri wa Pope irekiritwo itariirio ni ibuku o riri Pope Francis no waigite ibuku riri ricokerwo ringi mwaka ucio daiga mwaka wa 2024 na nĩ oigĩte atĩ maũndũ mamwe matarĩirio megiĩ mathiko ibuku-inĩ rĩrĩ atĩ nĩ maũndũ marikĩru mũno nĩ oigaga maũndũ no ende makorwo makĩhũthio na nĩkĩo ibuku rĩrĩ rĩacokire gũtuĩka nĩ rĩacokerwo ta ũhoro wa mwĩrĩ kuonanio ibuku rĩrĩ riugĩte atĩ mwĩrĩ wa Pope ũkĩonanio hĩndĩ ĩno andũ maraonaga mwĩrĩ kũrĩa St Peter's Basilica atĩ mwĩrĩ wonanio wĩ nja wa ithandũkũ no Pope Francis nderendaga ũndũ ũyũ wa mwĩrĩ kũrutwo ithandũkũ wonwo wĩ nja wa ithandũkũ oho Pope Francis nĩ aregete gũthikwo St Peter's Basilica gũthikwo St Peter's Square na gukorwo Pope wa mbere kwaga guthikwo St Peter's Basilica koguo he maundu maingi muno acenjetie no maundu maya megi mathiko ni matariirio ni ibuku riri riria ndoiga mbere riandikitwo ni John Paul wa keri gutithia nigetha ngicoka turore maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Wakaro ugaga ati ni ndire romantic were wo tuike romantic na ti kurota teka atiriri nona gakuo karia gekiragwo ni nyina wa muraya karedi ta thio tumirwo ta kau gutware Mombatha haya Mombatha ndagira ki weta thio tumirwo gakuoi ucoke ugure nginyaga swimming costume iwe na ndeto nyingi atia kaita sagura box ndehotanira tara message ino wirorere we mbeca ici ciothe ni ciaku ona were uhihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma imwe nginya ithathatũ uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash ucagure box imwe gatagate kemwe na ithathatũ amount ugekira 50 tu thaka na mubango muthako uyu ni mwitikirie ni BCLB wa muthoni yo hodi goko igiro amwagi no ngimoririra na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi ureinaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Niki kiratararika wega uguo ni bagiti ya Star Soft Concentrate Fabric Softener iria riwikiritwo mutarariko mwega maita mana makiria mutarariko mwega wa Star Soft uratararika muthenya mugima nginya andu magakuria niki kiu kiratararika wega uguo reke nguo cia kuigana na mutarariko mwega wa Star Soft maita mana gukira hau kabere na ciringi 20 tu. Star Soft ni yororagia nguo ciaku na nere mawega mangi maingi cagura Star Soft na wiyonere ngurani kameme kaukamoigi tugithathaura magathĩti aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũciinĩ rũrũ ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ maya ĩreta atĩ loan games maũndũ maya atĩ mĩthako ĩno ya ngombo ĩrathakwo nĩ President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arokĩrĩire World Bank na arokĩrĩra IMF na kũiga honge ici cierĩ rĩu nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda tondũ atĩ ona itirahota kũrũmbũiya mathĩna marĩa mekuo thĩ ya kĩrĩu. President nĩ arokagĩra IMF na World Bank na arokĩrĩire kana ararĩtie mĩario nĩ akĩarĩria mũingĩ kũrĩa China na nĩ aroigire atĩ honge icio cierĩ irabatara gũcenjio mũno nĩgetha bata wacio ũkorwo ũkĩonekana na mũno aroiga atĩ honge ici nĩ irahinyĩrĩria mabũrũri marĩa
magero na mabũrũri mathĩni kana mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. No president akĩhũra World Bank na kũhũra IMF kũrĩa Beijing, abithaa ake erĩ anene maũndũ-inĩ megiĩ mbeca kuma kũrĩa treasury, nao mararĩ mũcemanio kũratuĩka mũcemanio mathire mũthenya wa iyo. Ũyũ nĩ mũcemanio wa World Bank na mũcemanio wa IMF, mũcemanio naguo narĩ kũrĩa Washington DC bũrũri-inĩ wa America. Minister wa mbeca John Badi na PS wake wĩtagwo Chris Kipto makoretwo mĩcemanio-inĩ ya World Bank na IMF kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Badi ona akĩandĩka nenda-inĩ nĩ aragathagĩrĩria ngwatanĩro ya Kenya na honge ta cia World Bank na IMF. Ũndũ ũyũ ũgatuona atĩ President William Ruto mĩario ĩno yake nĩ kwenda arendaga gũkenia bũrũri wa China, no ko hihi arendaga gũkenia Mũchina nĩgetha Mũchina etĩkĩre kũhingũra ibeti cia mbeca, tondũ ndoririkane maũndũ maya nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩthomba, maũndũ megiĩ mbeca, na ngathĩti ĩno raiga tũthiĩte China ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tũthiĩte gũthũmba thendi. Mũno nĩ kũroneka President William Ruto nĩ mĩthako aragĩthaka, nĩ arenda gũkenia mwena ũyũ na nĩ arenda gũkenia mwena ũyũ ũngĩ. Nĩkĩo abithaa kĩanene ya treasury me kũrĩa America nake agathiĩ China, na aria China agathiĩ gũkenia Mũchina na kwaria mĩario ĩno ya gũkĩrĩra honge ta IMF na rũhonge ta rwa World Bank. Ririkana twĩ kĩhinda-inĩ kĩa ngucanio cia kĩwonjoria, na ici ngucanio na igĩthiaga na mbere, andũ arĩa maragucanĩria maũndũ maya, mwena ũmwe kwĩna Mũamerica, mwena ũyũ ũngĩ kwĩna Mũchina, ithuĩ tũrenda gũikara hau gatagatĩ nĩgetha tũgakĩona mbeca mwena ũyũ na tũkona mbeca mwena ũyũ ũngĩ. No na gũtari ũguo, ũma wa ndeto nĩ atĩ ngwatanĩro ya Kenya na IMF ũndũ ũmwe na World Bank iria ciĩtagwo Bretton Woods institutions, ĩno ti ngwatanĩro ĩkoretwo ĩ hũthũ. IMF nĩ rũhonge rũrĩa tũngiuga atĩ nĩ ruo rũnene mũno thĩinĩ wa thĩ guokania maũndũ ma ũkombithania wa mbeca, no nĩ gũtuĩkaga atĩ rũhonge rũrũ rwa IMF nĩ ruo rũtũmĩte Mũkenya aigĩrĩrwo magoti marĩa aigĩrĩirwo ta mũrigo wa ngũ cia nda-inĩ, na magoti marĩa marĩ thĩinĩ wa finance bill mwaka wa 2024 ĩrĩa yacokire kũrehe thĩna na Akenya makĩambũrũrũka, macio magoti mothe mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa IMF, na tondũ Kenya no ĩrenda gũkomberwo mbeca makĩria, ona yerwo ĩgathĩka magoti nginyagia hakuhĩ Mũkenya ahubĩkanio nĩ magoti, Kenya no guo ĩkoretwo ĩgĩka. Hĩndĩ ĩrĩa yerwo nĩ IMF ĩgathĩkĩre Mũkenya magoti, Kenya tondũ nĩ ĩrenda mbeca no guo ĩkoretwo ĩgĩka. No ririkane magoti maya marehete thĩna nĩ mekĩrĩirwo, ndũgacoke kuga atĩ finance bill ya 2024 nĩ yateirwo, ndĩateirwo. Magoti macio mothe nĩ macokire gwĩkĩrĩrwo, nĩ harĩa matekĩrĩirwo na finance bill, macokire kũrĩhwo na bills iria ingĩ ciarehetwo tũcunjĩ, na nĩkĩo mũtũrĩre wa Mũkenya ũkoretwo ũritũhĩte. Koguo maũndũ mothe marĩa marĩ finance bill ya 2024 maũndũ macio nĩ makinyanĩire. Treasury kũratuĩka no ĩbangĩte gũthiĩ na mbere na ngirimiti na IMF, tondũ ngirimiti ĩrĩa ĩrarĩho nĩ ĩthirĩte. Waigua ngirimiti haha ti maũndũ mangĩ, nĩ maũndũ megiĩ ngombo. Ona tũgĩethaga ngombo cia China no tũrabanga gũthiĩ na mbere na gũkomba mbeca makĩria kuma kũrĩa kwa IMF. Ngirimiti ĩno ya ũnyitanĩri wa kĩbajeti kana budget support ĩno ĩthirĩte, yekĩranĩirwo kĩara mwaka wa 2021. Ĩno nĩyo ngirimiti ĩrĩa yarĩ na mĩkana mĩtaranda, na haha niho magoti merũ mokagĩra. No kũratuĩka rĩu nĩ rĩa mbere President William Ruto aroneka akĩaria mĩario mĩrũmu ya gũkĩrĩra IMF na mĩario ya gũkĩrĩra World Bank ĩmwe kwa ĩmwe, na ti ũndũ wa gũkĩmakania atĩ president ararĩtie mĩario ĩno ekũrĩa mwena wa China. No tukĩrio hau President William Ruto ngathĩti rũrega China na aretha ngombo cia ũtambũrũkia wa reri ya SGR, reri ĩyo nĩ ĩrenda gũtambũrũka nginya Maraba ĩgereire kũrĩa mwena wa Kisumu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Kenya kũmenya kana China nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũheana ngombo ĩno kũratuĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo President William Ruto egũgĩkorwo ena mĩario ya mwanya na president wa China wĩtagwo Xi Jinping. Gũtambũrũkio kwa reri ĩno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrabatara ciringi birioni 650. Ono tũretha ngombo cia gũtambũrũkia bara ya Rironi nginyagia kũrĩa Mau Summit nĩgetha ĩkorwo ĩ dual carriageway, ona gũtuĩka nĩ kwĩrĩtwo atĩ barabara ĩno nĩ ĩgakorwo ĩkĩgathĩkwo ceceni cia marĩhi kũrĩ ahũthĩri, nĩ ũkagathĩkĩrwo toll station ũkĩhũthĩra bara ĩyo. Na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ kũrane na gĩcanjama gĩkĩ tũraiguĩte kĩa anake maranyitĩtwo makĩendia thuraku, anake acio marakinyĩtio nginya igoti-inĩ. No rĩu riboti njerũ nĩ ĩroiga ũrĩa praying mantis witũ twamĩtaga mũkũra nyũngũ. Koguo riboti njerũ nĩ ĩroiga ũrĩa mĩkũra nyũngũ ĩkoretwo ĩkĩendio mabũrũri ma nanja. KWS ĩroiga mĩkũra nyũngũ ĩrendio goro mũno, atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩendio gwa kahinda ka mĩaka 6, na atĩ ĩtwaragwo na syringe cia mwanya ĩrĩa ithondekagĩrwo bũrũri wa China, na atĩ ithondeketwo ũndũ nginya x-ray ya hũra ĩtangĩona, na nĩ kũratuĩka mũkũra nyũngũ no wĩikare thĩinĩ wa syringe ĩno kahinda-inĩ nginya ka mĩeri 2. KWS ĩroiga atĩ thĩna wa wendia rĩu na ndũkoretwo wĩ mĩguongo, nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ wendia wa mĩguongo ta ya njogu na maũndũ megiĩ wendia wa njũa. Maroiga maũndũ macio nĩ matiganĩtwo namo, rĩu kũrendio thuraku na gũkendio mĩkũra nyũngũ, atĩ mũkũra nyũngũ ũmwe ũrendio ciringi 14,700 ngatwĩ ũtonga mũingĩ mũno. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Akaro ugaga atĩ niĩ ndirĩ romantic.